Thutha wa kwĩyeheria ndagĩka cia mũthia mũthia mbere ya mũhotani wa gĩturwa kĩa president anĩrĩirwo mũthenya wa ira, rĩu makamishna Juliana Cherera, Francis Wanderi, Justus Nyang'aya na Irene Masit nĩmeyumĩrĩtie oro rĩngĩ gũkindĩra ndũmĩrĩri yao. We, the underside commissioners of Makĩaria na andĩki a mohoro, commissioners aya marauga maumĩrĩra ma mũthia marĩa maranĩrĩirwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati mabatiĩ gũteanĩrio na matirĩ na mũthingi o wothe. The results of the presidential election held in August 9, 2022, declared and announced by Mr. Wafula Chebukati on August 15, 2022, belonged to himself and do not represent the declaration and announcement by Independent Electoral and Boundaries Commission. Chebukati aranĩrĩire William Ruto ta mũhotani gĩturwa-inĩ kĩa president thutha wa kũmatha kura 7,173,141 arĩ gĩcunjĩ kĩa 50.49, arũmĩrĩirwo nĩ Raila Odinga na gĩcunjĩ kĩa 48.85 harĩ igana. No makamishna ayana marauga matinakuruhanio mĩhang'o-inĩ ya mũthia mbere ya wanĩrĩri ũyũ. Did not give us an opportunity to discuss the results. He just said these are the results of each particular candidate. They have scored this and they have met the constitutional threshold, and therefore he is going to read the results. Come to the last phase, the tallying phase. As I said yesterday, that at the end, that there was opaqueness. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri yao, makamishna aya maugĩte nĩ kũrarĩ na thĩna wa kĩmathabu ũrĩa ũngĩratũmire Ruto ndakanĩrĩrwo ta mũhotani. Sote tulienda shule na tukiangalia 0.01, ukiangalia katika valid votes, hiyo ni kura 140,000. Ĩndĩ ataramu a maũndũ megiĩ mathabu nĩ mekĩrĩire nganja na mberia anaya maratemania mbere ya mũingĩ makiuga ithabu rĩrĩ rĩtiraingĩrana, kuona gĩcunjĩ kĩrĩa maragweta gũkorwo gĩkĩrĩte gĩa 0.01 harĩ igana kĩiganaine na kura 1,421, no ti kura 142,000 ta ũrĩa manĩrĩire, na ũguo kuoneka kwaga kũhutia ithabu rĩrĩa rĩratũmire Ruto anĩrĩrwo ta mũhotani. Ukiangalia jinsi mchakato umeendelea, ni kura nyingi sana ambazo zinaweza kuleta tofauti. Sasa sisi tumesema yale makosa kama hayo hatukuhusishwa, kwa hivyo And the statement has indicated 100.1%. The rest is for you to decide. We'll give you the statement to go and look at it. Oho anaya nĩ maugĩte maumĩrĩra ma imwe cia icigo cia ũmbunge itinanĩrĩrwo mbere ya Chebukati aheanĩte rĩanĩrĩra rĩa mũthia kũrĩ Kenya. The final tallying of the results was not brought to the attention of the commission. The screens were supposed to show cumulative numbers of the presidential candidates' votes as they garnered as we continued to read the results, isn't it? The same was not displayed to the public. Wagweterwo nĩ kuona ikinya rĩrĩa anaya megũkinyũkia na kana nĩ mekwambĩka cira igoti-inĩ wa kũrekereria mateta mao. Okay, thank you very much. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.